Ngai na utheri waku mwega udongorie kwina nduma na niĩ kũraya Ngai udongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonie Ngai wothe ngũwaihũra Ithe witũ tondũ thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrenda tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thiĩ Baba nĩ wairire kara mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe akĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ũrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matuko mũgwanja naguo ũhoti waku Jehova Ngai wainainiria ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ togo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria erandĩire na maroo manabi iũkiuga atĩ ndũkagarũra meciria mandoro ciao matuĩke ndũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku yerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba
yothe yakirekanĩro gĩaku Yerutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na Iyokiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke Andũ Ngai wothe Ngai Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrũgũ mũthĩnjĩri ũrenda tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na O harĩ ũrĩ rũgama igũrũ wambararie moko maku na igũrũ wambararie moko maku na igũrũ o harĩ ũrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe yakĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe yakĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi iyokiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke Rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi iyokiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe yakĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ta waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ikũrũkĩra ngoro ici citũ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ikũrũkĩra ngoro ici nĩ tondũ wa ũtugi waku. Reke gũthaithana gwitũ gũgũkinyĩrĩre. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata icio ciuma mbere itũ. Nĩ tuma na Pastor Catherine Wambui ona Pastor Monica Kuria na arĩa megũteithanagia nao. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Jehova Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro njega ya gũkũria meciria mega ma ũtungata marĩ thĩinĩ wa Pastor Monica. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake,
ndaria kirathimo iguru ria uturo wake ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori ni thengio Jesu kigongona kia matuini ni tondu wa timu iria iraruta wira nayo ndamahitha guoko-ini gwaku Mwathani matungate no meke maundu manene thani ciaku no tugine waku maiguirire thani tondu wa uhoti waku bara ciothe mangierekerio kuorotwo mangiorotwo miario yothe ngiario iguru riao ndamiharagania riera-ini ndamakunika na itu ria wega waku ndaria kirathimo iguru riao ni tondu wa thakame ria itekire mutharaba iguru matungate ni tondu wa hinya waku Jesu muthamaki wa thamaki ndaria kirathimo iguru ria athuri aya tugomanite haha hema-ini ino ya gitungano na tumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria turi nao thiini wa Theophilus TV aria turi nao mwena-ini wa YouTube aria turi nao mwena-ini wa Facebook channel-ini ya Our Mom Reverend Lecho ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici othe maratwirorera kuria mari ndaria kirathimo wi hau uri wega wa Ngai ugukinyirire utugi wa Ngai ugukinyirire menyororo wothe wohetwo nayo ndaria ndoiga ni wohoka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria turi nao mabururi-ini ma nanja ndaria kirathimo iguru rianyu wega no tugi wa Ngai umukinyirire tha cia Ngai mukinyirire kirathimo kia Ngai kimukinyirire o mundu ari bururi-ini uria ri ritwa ria Ngai witu rirotugira twi moko-ini maku we muthamaki wa thamaki we utacenjagia no utagarurukaga we Ngai kigongona kia matu-ini twambararia moko maitu twiga wi mutheru twiga wi mutheru Ngai twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga wi mutheru twiga gutire Ngai ungi tawe twiga gutire hinya ungi ta waku aria mokite kigongona-ini giki ni tondu wa kuona hinya waku ni mekuona aria mokite kumathia kiugo giaku ni megukiona aria mokite mari arwaru ndoigiriria mirimo ya mithemba yothe ndoigiriria mirimo ya mithemba yothe ndoiga ni mekuhona tondu we wi wiki ni wi honanagia thiini wa ritwa ria Jesu twambararia moko maitu twiga wi mutheru na nducenjagia twiga wi mutheru we Ngai wa iguru twiga wi mutheru we muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno we wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu ritwa riaku rirotugira ndahitha ũtungata wa ũmũthĩ moko-ini maku turirikane no tuiguirire tha abaniriria hamwe na ithuĩ twarana hamwe na ithuĩ tungata hamwe na ithuĩ ni tondu we niwe Ngai witu twaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Reverend Lecho wa Ngari twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono ndaregana na migui yothe ya ndaimono ndaregana na miaria ngiaririo miuru iguru riake ndaria kirathimo iguru riake iguru ria ũtungata uria aratungata na tondu niwe mwitite no kamuthura Jehova mũrĩithagie no kamumenyagirira igongona ciothe citu ndacinena moko-ini maku aria mari mabururi-ini ma nanja na ni manyitanagira na ithuĩ na aria mari bururi-ini wa Kenya na ni manyitanagira na ithuĩ ndaria kirathimo iguru riao wega waku Ngai rekio maigane kiugo giaku reke kimaigane twiga hariwe twiwe niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho kei tuge amen Ngai ameni nene amen Bwana asifiwe sana amen hurirai Jesu witu ruhi rwega mwathani arogocwo muno amen Bwana asifiwe sana amen mathaitha na makovavo aroke maigua tondu ndire no ngigegekaira thi urojigua toria waiguire Ayubu ukimuninira thina na mirimu ukimuninira thina na mirimu kumanda ciaro baba nduire njaragia uiyũirwo nĩ thata iria koragwo nacio kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona
Ogeruta murowe akwe iguru riandu. Ogeruta murowe akwe iguru riandu. Wa mbere uria nyonete nowe baba. Wa keri ni Iburaimu ithe witu. Wakurutĩire Isaka mwana wake. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba. Wa kerĩ nĩ Iburaimu ithe witũ. Wakurutĩire Isaka mwana wake. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia. Ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona. Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba. Wa kerĩ nĩ Iburaimu ithe witũ. Wakurutĩire Isaka mwana wake. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Ĩro ũcio mũriganĩtie karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathaini. Mwĩre tiga kũigua ũru. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Rekei tũikare thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na tha nĩ cia Ngai. Nĩtwambanĩrĩirie na inyuĩ mũkĩambĩrĩria. Nĩ tondũ no tũkwendaga kũmenya kũrĩa kwĩna mahĩtia nĩgetha tũthiĩ tũgĩthondekaga. Tondũ our mom nĩaroigire thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano tũtũnganage makanitha-inĩ maitũ harĩa tũkũhota gũthiũrũrũka. Nĩ tondũ wa gwaka makanitha na gũkũria makanitha. Mwathani arogocwo. Na gũcarenda cũĩyo ti ũhoro mũhũthũ. No nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na Ngai kũmũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tũrona ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru. Twambĩrĩirie na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 12. Kiugo kĩrĩa tũthomeirwo nĩ Pastor Catherine na nĩ kiugo kiuma kĩega. Nĩ kiugo kiuma na ũrutani mwega atĩ ũũgĩ to nginya ũkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa akũrũ. Ũmenyo to nginya ũkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa mena hinya. Nĩ wanyonga maiki ĩyo. To nginya ũkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa mena hinya. Mwathani arogocwo. Na twera Ngai ũũgĩ ũrĩa wĩkuo na ũrutani ũrĩa wĩkuo korwo ona no aberekerie kũrĩ andũ aya nyinyi. Nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ no tũkorwo tũtarĩ na ũmenyo twĩna Reverend Rachel ũrĩa ũngĩkorwo rĩngĩ na Pastor Monica nĩ tondũ no mũndũ mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Bata no kwaria kĩrathimo igũrũ rĩake na kwĩra Ngai amũtongorie. Sawa sawa. Mũtiuge arathimwo nĩ Ngai. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndakora mũkĩaria kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 39 atĩ ndoigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Kanua gakwa nĩ ngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Kana tiguo hegũthiaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega o mũndũ kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake. Ndĩreciria nginya mĩciĩ-inĩ itũ
wona maundu maku mateguthie wega wireithie mithiire-ini yaku niwe wina thi kigongona kia Ngai gitire na ki Mwathani arogocwo wona ciana ciaku itaiguikara uria urenda we niwe wina thina niwe murigo wira-ini wa Ngai garuruka utige gutuika muri nigetha gwaku gwike atia kugie thayu na kugie gikeno Mwathani arogocwo wona kwina ruo na wona kwina maundu maingi matiganite ti kigongona kina thina we niwe wina thi Bwana asifiwe sana we niwe wina ki uhoro wa kwirithia mundu mithiire-ini yake ni uhoro muritu ukiario na mundu gwitwo Daudi no uhoro wa mundu kwenda kwaga kwihia na rurimi ni uhoro andu aingi matahotaga ni twihagia na rurimi mundu department-ini iria agireire gukorwo ni twihagia na rurimi hari wira-ini uria wihokeirwo urute tondu hau ni umenyaga hatiri mundu uyu undu ungi hatiri mundu uyu uhoro uyu nie no nie njui uguo ni ukwiheria andu a Ngai na rurimi wi hau uri ni ubatie ni kuoha kanua gaku na mukwa Bwana asifiwe sana na ihinda riria turi Ngai uria turaria uhoro wake ndarathaka na ti Ngai wi itheru Bwana asifiwe sana ti Ngai wiki hayai ti Ngai wiki ti Ngai wi itheru uguo menyerera na rurimi rwaku na tondu kanua gaku kaiyurite ndeto cia njuku icio njuku nicio itikurehera kigongona kia Ngai thina ikurehera gwaku mucii thi Mwathani arogocwo ni turatwarana waremwo ni kuoha kanua gaku na mukwa waremwo ni kuoha rurimi rwaku waremwo ni kugiria kanua gaku kaiyure njuku waremwo ni kugiria kanua gaku kaiyure irumi na kaiyure maundu maingi maria matitikitwo ni kanua kau gaku ni thina uratwara gwaku mucii no ti kigongona-ini kia Ngai uguo ni turegete thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo haleluya ndituranyitanira he kiugo ngwendaga twicirie thiini wa Thaburi yo 39 kamuraini ka 7 tondu twagithoma wega ta thoma thiini wa kamuraini ka 7 uigwo ria kiugo kia Ngai kiroiga na riu Mwathani ri undu uria ngietereire ukiri uriku kirigiriro giakwa kiri o hariwe toiga uguo thutha wakwa na riu Mwathani ri uga na hinya undu uria ngietereire ukiri uriku kirigiriro giakwa kiri o hariwe kiri o hariwe Mwathani arogocwo uga na hinya kirigiriro giakwa kiri o hariwe kirigiriro giakwa kiri o hariwe na tondu kirigiriro kia Ngai kirigiriro giaku kiri o hari Ngai Bwana asifiwe sana ni wega uikare uria Ngai are tondu kirigiriro giaku kiri hari Mwathani ni wega kuigua mathani ma Ngai na kumahingia tondu kirigiriro giaku kiri o hari Mwathani ni wega gutia kigongona kia Ngai ni wega gutia wira uria Ngai akuhete ni wega gutia kiugo kia uri hinya Mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana taingira thiini wa kamuraini ga 12 ndenda guthenga thiini wa Thaburi 39 tathikiriria kamuraini ga 12 igua ihoya riakwa ugoguo uga na hinya igua ihoya riakwa Jehova ndegera gutungikurira abokinyie hau Mwathani arogocwo ndegera gutungikurira no ukorwo ukiririra Jehova ni tondu wa family yaku tamba wiciria atiri ito no ciana ciakwa ndiraneana ihoerwo ri tondu no ciana ciakwa ndirathie kuhotha kigongona-ini iririkano ri ndirikanite wira wa Ngai atia thukitie wira wa Ngai nginya ha ndugamitie wira wa Ngai nginya ha nyitiriire wira wa Ngai nginya ha Mwathani arogocwo ni turatwarana nigetha Ngai aigue ihoya riaku ri ni wikite uri okenagia Ngai
ni ukinyite makinya maria magocithagia Ngai tondu ni urenda ihoya riaku riiguo ri nigetha ugarurirwo muikarire wa ciana muikarire wa tucucu twaku na tuguka twaku ri ni wikite uria Ngai endaga ni ugocithitie Ngai wacoka mwena-ini uyu ungi wa kigongona ri ni kuruturura urutururaga kana ni gucokanirio cokanagiriria haria wihokeirwo wira nigetha ihoya riaku riiguo ri. Bwana asifiwe sana. Ni kuhurunja uhurunjaga kana ni gucokanirio cokanagiriria ugiuka kurehe prayer request yothe kigongona-ini kia Ngai ri nigetha ihoya riaku riiguo ri ngwataniro yaku na Ngai ihana atia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa igua ihoya riakwa. Mwathani arogocwo. Uga na hinya igua ihoya riakwa. Jehova ndegera gutungikurira. Jehova ndegera gutungikurira. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo maithori maya uraita uramaita ni tondu wa mawaganu maku. Kwaya gukorwo maithori maya uraita uramaita ni tondu wa uria uharaganitie ngwataniro yaku na Ngai. Kwaya gukorwo maithori maya uraita uramaita ni tondu ni uthukitie wira wa Ngai ta Saulu. Ni andu meciragia Saulu nowe wari munyariri wa kanitha. Onawe tiga kurugama ithenya-ini ria kunyarira kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukarugame ithenya-ini ria kunyarira kanitha wa Ngai ni ukunyarirwo. Maithori maya uraita ri kwaya gukorwo we niwe kihumo kiamo. Kwaya gukorwo we niwe thina. Ciana ciaku itiri na thina. Mucii waku nduri na thina. Biashara yaku nduri na thina. Kwaya gukorwo we niwe thina. Bwana asifiwe sana. Ukiuga mwanake waku aririkano muiritu waku aririkano gacucu gaku karirikano ri tondu karagerera kwaya gukorwo we niwe thina ta wiyurie. Bwana asifiwe sana. Tondu urenda utegerwo gutu ni Mwathani ri we ni ukinyite makinya maria Ngai witu arenda ukinye. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kwaria muno uhoro wa thaburi iyo. Tacoka na haho guthutha thiini wa thaburi 38 kamura-ini ka mbere. Nja ciugo icio cia ndungata icio ngwenda gwikira hinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kayambe niaga kamwago andu a Ngai. Toiga thutha wakwa Jehova tiga kunduithia wina mathuguta ona kana uherithie uri ona maruru. Ni mukuga tatari githungu turaria muge ni gikuyu turathoma ithuothe sawa sawa. Jehova tiga kunduithia wina mathuguta ona kana uherithie uri na maruru. Mwathani arogocwo. Rugama na iguru na wambararie moko maku na iguru. O hario ri ona aria tunyitanire nao mwena-ini wa Theophilus TV, aria tunyitanire nao mwena-ini wa online, o hario ri wakorwo wi handu ungihota kurugama ambararia moko maku na iguru wanirire na mugambo munene. Jehova tiga kunduithia wina mathuguta ona kana uherithie uri na maruru. Amure miguu yaku ni ndathite o thiini, guoko gwaku ni kurahura muno. Ndahoya unjiguirire tha na undekere marihia na mawaganu makwa. Ngai ndirikana tiga kunduithia wina mathuguta. Ni nie njaganite, ni nie nyunite maathani maku 10, ni nie ndumite kigongona giaku kiharagane. Tiga kuherithiria ruciaro rwa nda yakwa, tiga kuherithiria undu uyu Mwathani. Ndekera ni tondu ni uri hinya.
Dekerane todo ne oreza. Jehova. Tiga kodo ithia na mathogota. Ona kana uherithia uri na maroro. Amure. Migwi yaku ni ndathite o thiini. Migwi yaku ni ndathite o thiini. Guoko gwaku ni kurahura muno. Ndingitoria bara yaku. Ndingitiria bara yaku. No ndahoya kuiguirwo tha niwe. Ndahoya kuririkanwo niwe. Nie ne niuria uharaganitie wira waku. Ndahoya Ngai unjiguirire tha. Tiga kunduithia wina mathogota. Tiga kunduithia wina ruo. Rucamio ruru ni rundurire muno. Njiguirira tha Jehova. Ndambararia moko makwa na iguru. Ndambararia moko makwa na iguru. Ndoiga migwi ino ni ndathite muno. Ndathimira ruciaro rwakwa. Ndikwaga na hindi ingi. Ndikuhurunja hindi ingi. Ndiguthukia hindi ingi. No ndahoya guteithio niwe. No tiga kunduithia wina mathogota Jehova. Jehereria mirimu ino ĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Jehereria ũrũrũ ũyũ Mwathani. Ũyũ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ njethete mũrimũ ũyũ. Ũkandatha na mĩguĩ mĩrũrũ. Ũkandatha na mĩguĩ mĩrũrũ. Mũguĩ ũretwo cancer. Uga na hinya mũguĩ ũretwo cancer. Mũguĩ ũretwo diabetes. Mũguĩ ũretwo high blood pressure. Tiga kunduithia wina mathogota. Jehereria marakara maku Ngai. Nĩngũigua mũgambo waku. Nĩngwathĩkĩra mũgambo waku. Nĩngũgũtĩĩa mũno Jehova. Jehereria ruo rũrũ Ngai rwa ciana ciakwa. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndũmĩte manyitwo nĩ mango nĩ tondũ wa gũthaka na wĩra waku kĩũmbe. Ndekera mũthamaki wa thamaki. Mĩguĩ ĩno nĩ ndathĩte mũno. Mĩguĩ ĩno nĩ ndũrĩire mũno. Rũrũ nĩ ruo. Uga na hinya rũrũ nĩ ruo itangĩhota gwĩtiria. Tondũ guoko gwaku ndingĩtiria bara yakuo. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai ũngĩenda rĩ nyamũkĩria ndakaya. Nĩndatigana na roho wa waganu. Nĩndatigana na roho wa ũici. Nĩndatigana na roho wa kũiya. Nĩndatigana na roho wa ũmaraya. Nĩndatigana na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩgetha ũnjiguĩrĩre tha. Ndambararia moko makwa na igũrũ. Ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti Jehova. Ndoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwarĩtie maũndũ matarĩ kĩguni. Nĩ meciria maya makwa mathugundĩte maũndũ ma waganu. Nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũikarĩte na gĩko. Ũkaga gũtuĩka hekarũ yaku. Jehova tiga kunduithia wĩna mathogota. Ona kana ũherithio ũrĩ na marũrũ. Ndingĩtiria bara yaku. Ndadeclare rũcinĩ rũrũ. Ndatua matua mega na marũmu rũcinĩ rũrũ. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Eheria ũiru thĩinĩ wakwa. Eheria rũmena thĩinĩ wakwa. Eheria njuko thĩinĩ wakwa. Eheria rũthũũro thĩinĩ wakwa. Tiga kunduithia. Tiga kunduithia. Tiga kunduithia. Ũrĩ na mathogota Jehova. Tiga kunduithia. Wĩna mathogota Jehova.
tiga kunduithia wina mathogota Jehova jehereria ruo ruru jehereria ruo ruru jehereria murimu uyu jehereria mathina maya jehereria ruo ruru nigwathikira mugambo waku nigwathikira kiugo giaku kiria gitacenjagia ona kana gikagaruruka niwe Ngai ndihokete niwe Ngai ndihokete Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndirona ta mutaranyita niki tureka Roho wa Ngai arokuhe ugurio na umenyo no tauku nitumite kirathi-ini gia ciana Mwathani arogocwo twi kirathi-ini kia andu agima Mwathani arogocwo tarora mundu ucio muriganitie murore wega ta murore wega mwire ndaruthiriria ndirona wi muhana wa Ngai na ndanakwira ndanakwariria kiugo gitari kigima twanokirira twanaciririra wira wa Ngai nawe twanathukia umuthi ndi muthenya wa kugaruruka kwaria uhoro uria wi wa ma turugamie kiugo kia Ngai turugamie kiugo kia Ngai tuhere mehia na mawaganu maitu tondu gathina karia uraheaga ga gwaku mucii niwe ukarehete kuo tondu watwikire thina kigongona-ini kia Ngai mwire na hinya we watwikire thina kigongona-ini kia Ngai nikio wina mathina macio no wagaruruka umuthi mirimu iyo yothe igwaku mucii mathina macio mothe megwaku mucii nimegutwika maguthira ni ugutwika wa kuhona thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mwire murata wa Ngai we wi muohore wi murathime horera Jesu witu roho rwega thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana tutumite thiini wa ibuku ria Thaburi ingira thiini wa Thaburi 35 Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana haleluya Maandiko maroiga atiriri Jehova gariurana na aria maragariurana nani rua nacio maranduithia Mwathani arogocwo hindi iria murithia arugama kigongona-ini arugama riri tondu ni ihoya na ni ihoya inene muno na ni ihoya ria mbara na ni ihoya ndungiritiria we ndungiritiria Mwathani arogocwo hindi iria murithio wothe arugama aruthiriria ona wira wa Ngai ni kuhotoma urahotoma arekereria ihoya kuri Ngai gariurana na andu maragariurana nanie iguru niri iguaga Bwana asifiwe sana na waya gukorwo niwe kwambiriria kugariuranwo nawe jihadhari sana Bwana asifiwe sana wimenyere ndugakorwo niwe ukugariuranwo nawe tondu Ngai ni aiguaga Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni ekaga atia tondu Ngai ni ekaga atia Bwana asifiwe sana tacoka hau rugongo thiini wa Thaburi 34 kamuraini ka 11 Maandiko maroiga atiriri ukai ariu akwa muthikiririe uria nguga uga na hinya ukai ariu akwa muthikiririe uria nguga ningumuruta mugie na gwitigira Jehova ukai ariu akwa
muthikiririe uria nguga ningumuruta mugie na gwitigira Jehova. Urogia na gwitigira Jehova, urogia na gwitigira Jehova tondu wi murute gwitigira Jehova. Uguo kiura ni wiorete. Mwathani arogocwo. Tutiri ready guthika kana gukwithia andu matakinyitie matuku makininwo ni tondu wa kugarirana na wira wa Ngai. Tutiri ready. No angikorwo gutu gwaku ni gukuigua no thikiririo ria uge wa Ngai utarie, ni ukumenya Jehova ni Ngai, ni ukumenya Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganitie nie ni ndehariria na ninguigua na ninguthikiriria uria Jehova ekuga no ria tukurutwo ni ariithi ni athinjiri ni turitigagira Ngai na ni tugwathikira Ngai. Mwathani arogocwo. Toiga haku nie ni ngwathikira Ngai, nie ni ngwitigira Jehova. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga ukai ariu akwa muthikiririo ria ekatwina muthikiririo ria. Maandiko maroiga atia? Ta thomai. Mutigithome na githungu handu ha Gikuyu tondu Gikuyu ni kiramurituhira. Thomai murikie laini Thaburi 34 kamuraini ga 11 muthome murikie. Mwathani arogocwo. Ati ni ngumuruta mugie na gwitigira, ni ngumuruta mugie na gwitigira. Mwathani arogocwo. Wira uyu ni wira wa Ngai, utungata uyu ni utungata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gia na gwitigira Ngai wi thiini wa nyumba-ini ino. Giti kiu uikarire ndwititio ni mundu, mbeca cia macini ici ndwititio ni mundu, mathabahu ino ndwititio mbeca ugure ni mundu. Mwathani arogocwo. We ukite ugakora indongo, tiga kuhurunja andu aya Ngai to tiwe methete. Tiga guthukia ngoro ici tondu nduri kamera ugurite, nduri microphone ugurite, nduri mahiga ugurite. Gia na gwitigira andu aya tiwe ucokaniriirie ni Ngai. Tiga kuhurunja ngoro cia andu a Ngai, tiga guthukia andu aya meciria, tiga kunyarara andu aya ati tondu ni mamocana ni marathua meguoko-ini na me nyumba-ini ya ithe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tiga guthukia andu ngoro, tiga kunyaririthia andu a Ngai, tiga kunyarara andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu uri mundu utari othe meguoko-ini kwa Ngai. Mundu wina hinya, mundu utari na hinya, othe meguoko-ini kwa Ngai. Gia na gwitigira Ngai. Mwathani arogocwo. Nigetha iguru ritikae kugarirana nawe, tondu rikugarirana nawe ukinyarira kanitha uyu wa Ngai. Saul akinyarira kanitha ndari muhonoki, no agaruruka atwikire wa gutiririra kanitha. Mwathani arogocwo. Gia na gwitigira Jehova, gia na gwitigira Ngai. Gutire musumari wititio, gutire rubao rwititio, onawe ni guka uki, no tiga kuhurunja ngoro ici, tiga kunina andu aya, tiga guthatithia andu aya ni andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Tiga kuiguithia andu aya ruo ni andu a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tiga kuhurunja ciana ici, ukuhurunjirwa njiara ciaku. Mwathani arogocwo. Tiga kuhurunja anake aya, anake aku matiegurana na matiegutua. Ona magurana na magutua mekuingira ndawa-ini, maingire njohi-ini, maingire maundu matiganite. Cokia meciria thutha. Ni anake aigana hurunjite thiini wa nyumba-ini ya Ngai, ni iritu aigana hurunjite thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni athuri aigana thukitie ngoro thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana.
Jehova kwambĩrĩria kũgarirana nawe nĩ tondũ wa waganu waku. No kuma ũmũthĩ gĩa na gwĩtigĩra Ngai, gĩa na gũtĩĩa andũ a Ngai, gĩa na kũnyitĩrĩra ngoro cia andũ a Ngai, gĩa na gwĩciria wĩra wa Ngai wega, utige guthugundira Jehova maundu moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha, ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga, nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova, na mwagĩa na gwĩtigĩra Jehova, njuko nĩ igũthenga tũnua-inĩ twanyu, rũmena nĩ rũgũthenga tũnua-inĩ twanyu, mũthutũkanio wa iruka nĩ rũgũthenga tũnua-inĩ twanyu. Mwathani arogocwo. No tondũ ngoro cianyu itariĩ ta cia Saũlũ, na nĩ mũraruta ũira mũkoiga mũrĩ ahonoku, nĩkĩo mwĩna ngoro ya kũhurunja kanitha, nĩkĩo mwĩna ngoro ya kũnina kanitha. No gĩa na gwĩtigĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Ũhande mbeũ njega thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ. Gĩa na wendo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya tũnengeretwo nĩ Ngai nĩgetha tũrĩithie ngoro ici. Mwathani arogocwo. Reke ngoro yaku ikorwo ĩnjarie, accommodate mũndũ wĩna gĩko na mũndũ mũtheru, mũndũ mũraihu, mũndũ mũkuhĩ, mũndũ mũtungu, mũndũ mũceke. Igua rĩa ndĩroiga, tondũ ihinda rĩa kũgariũranio nawe nĩ Ngai rĩtitigĩtie hanene. Wethara waigua, Ngai witũ nĩ watha nyingĩ. Ambararia guoko gwaku na igũrũ o harĩa ũrĩ. Ndahera mawĩhia ndamawaganu ma andũ aya Ngai. Jehova we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Ngai wakwa mũnene wa nene, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, iguĩrĩra andũ aya tha mũthamaki, iguĩrĩra andũ aya tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Jehova nĩ mekũgĩa na gũgwĩtigĩra kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũgĩa na gũgũtĩĩa kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Aya matiĩtuĩka nyariri, matiĩtuĩka ahurunji a kanitha waku Ngai. Aya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova reke Ngai hinya waku wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya, igũrũ rĩa anake aya na airĩtu aya, ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Jehova maririkane, ũmatoranĩrie, ona ũmeke maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, hinya nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania nĩwe ũrekagĩrĩria. Kwaya gũkorwo tũragariũranwo na ithuĩ mĩrimũ-inĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa kũnyarithia kanitha waku, nĩ tondũ wa kũnyararithia wĩra waku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici, ndĩ ta mũrĩithi na mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ maigua mũgambo waku na nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa ũkuga, nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru ekũmaruta, nĩ megũgwathĩkĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ megũgũtĩĩa we Ngai wa ũhotani, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe hinya witũ na we nĩwe mwĩhoko witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen. Nĩ mũkuga na hinya amen. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na tha na ũtugi wa Ngai cikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ona ithuĩ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekuga, tũthikĩrĩrie mũgambo wa Jehova, nĩgetha tũgĩe na kũmwĩtigĩra. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, gĩa na gwĩtigĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Tiga gũtua nyũmba ya Ngai thoko,
tiga gutua nyumba ya Ngai gitati kiria mutunganaga, tiga gutua icemanĩrio nyumba ya Ngai icemanĩrio-inĩ ria barabara na guku, tiga kumitua mukawa. Kigongona kia Ngai ni gituike kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Nyumba ya ihoero ni tuike nyumba ya ihoe, no ni tiga gutuika icemanĩrio-inĩ ria njuku, icemanĩrio-inĩ ria rumena, icemanĩrio-inĩ ria ruthuro. Asa ni ukugariũranwo nawe ni Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndukamenye ukihotoma. Bwana asifiwe sana. Gukena na kurathimwo ni riria urathimitwo, ukaririkanirwo ruciaro rwaku, ukaririkanirwo anake aku, ukaririkanirwo airĩtu aku, ukaririkanirwo biacara ciaku, maundu maku mothe makaririkanwo. Mwathani arogocwo. Na kuri kirumi tutangigiririria gikinyirire andu, tondu nyumba ya Ngai ni iri kirumi na ni iri ki. We niwe ukumenya kirio giri na niwe ukumenya kirio gira. Wakorwo gira kirathimo ni ukwamukira, wakorwo gira gakirumi ni ugukiamukira. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganitie ni waigua we, wimenyerere, jihadhari sana. Ingĩenda uinukie kirathimo, ndumwire na hinya, ingĩenda uinukie kirathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Brother Irungu ni wihariirie kugoca kana ni utigire nyimbo iria kuinaga mucii? Riu ni hari muthuri toheire uira handu ndora akiuga ati haria kwandikite uira ni atigire karatathi kau mucii, uguo ndekuruta uira hindi iyo. Irungu we ni utigire nyimbo mucii? Ndugiukira nigetha tukigoce Ngai. Mwathani arogocwo. Na andu aria angi magocithagia. Erocio muriganitie wiharirie kugoca Ngai. Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu Murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo, na nigetha Ngai onekane thiini witu, no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gucenjia muturire waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku munene, tondu to kiugo turakuhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina Murata wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku, nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Simba wa Yuda,
yote amekwisha. Amekwisha pale Kalvari, ushindi tumepata. Amekwisha pale Kalvari, Yesu ndiye Bwana. Rukia Bwana rukia, rukia Bwana rukia, sababu umema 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 bendera yake Yesu sasa na bebe. Bebea bendera yake Yesu sasa ina bebea. Bebea bendera yake Yesu sasa na bebea. Bebea bendera tumurukie sasa ina bebea. Bebea bendera yake Yesu sasa ina bebea. Ingia, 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 we moja, oh ingia, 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 we moja, oh ingia, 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 we moja, oh ingia, ingia. Sayuni kubaba ni sayuni ya sayuni kubaba ni sayuni ayo akira de muadate ikayo akira de muadate kwa kamwada kayo akira
Na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ihinda rĩu twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thamaka Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ tondũ wa hinya waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ndungata ici cianyita kĩnanda nĩgetha ikũinĩre na ikũgoce na mũkĩra ũgoci Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho hũrĩra Ngai Ithe witũ rũhĩ rwega Mwathani arogocwo Ngai tũikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega
geithio cio ngimuriganite ndukamugeithie na guoko mwikio kuithania thikũ ici nĩ ũguo mwĩre ũhoro waku mwĩre mwathani arogoco mwĩre Ngai amwĩke wega nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ Theophilus Church itũra rĩa Njathaini kũrĩ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa TV ya Theophilus Television na arĩa maratwĩrorera mwena wa online twĩ live on my YouTube channel na Facebook account. Ngai witũ amũrathime na inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ mwathani arogocwo arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu Bishop Ngai akũrathime Pastor Catherine Wambui kana tũmũĩ Pastor wa Gĩtuku Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ ngatho ona kũrĩ Pastor Monica nĩ tondũ wa ihinda rĩu kuma rĩrĩa ũtungata ũyũ ũkĩambĩrĩirie na kũrĩ team yothe ya Theophilus Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega mũraruta. Koguo ngwendaga tũrore thĩinĩ wa Thaburi 50 thĩinĩ wa Thaburi nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ Ngai wa muoyo nĩgetha tũteithie na twĩke maũndũ mega. Thaburi 50 niho tũrarora kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. O mũndũ oe Bible yake no ũtarĩ na Bible ite cianyu itikarĩte wega hau ũguo brother Chege cithondeke icikare wega imwe ironeka ci mbere ingĩ ci mwena ũyũ ingĩ ci mwena ũyũ. Haya set camera pro nawe woe Bible cokeria pro gĩake mwena ũcio nĩgetha oe Bible mu set camera kina Jose nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo ndagĩka nini iria Ngai ekũheana. Na watoto habari zenyu? Bwana asifiwe. Mko wazima? Asante, mbarikiwe. Thĩinĩ wa Thaburi 50 kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo njĩtĩkĩrie nyambĩrie gũthoma namba 1 no mũno makĩria ngwendaga tũrore namba 5. Zaburi kwa Waswahili ama yule ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili tunaelekea kulisoma neno kwenye kitabu cha Zaburi, sura yake ni ya 50. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza lakini sana tutaangalia mstari wa 5. Kiugo gĩkaiga Mũrungu, owe Ngai, owe Jehova nĩarĩtie ageta thĩ kwarũma o irathĩro rĩa riũa nginya o ithũĩro rĩarĩo. Na hĩndĩ ĩyo Ngai acangarũrũkĩte arĩ Zayuni o kũu kũhingĩtie gũthakara. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi ndũkarigwo harĩa tũrĩ arĩa twĩnao nĩ Thaburi 50 na twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Atĩ Mũrungu owe Ngai we Jehova nĩarĩtie ageta thĩ kwarũma o irathĩro rĩa riũa nginya o ithũĩro rĩarĩo. Nĩ hĩndĩ Ngai acangarũrũkĩte arĩ Zayuni o kũu kũhingĩtie gũthakara. Verse 3. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira mbere yake nĩ mwaki ũrararambia na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Verse 4. Nĩareta matu mairũ ma kũrĩa igũrũ na ageta thĩ o nayo nĩguo acirithie kĩrĩndĩ gĩake. Verse 5. Ũnganiai arĩa tũrĩ a ũiguano nao moke harĩ niĩ acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Ndĩkĩrie na mũhari wa 6. Narĩo igũrũ nĩrĩanĩrĩire ũthingu wake amu Ngai we mwene niwe mũtua ciira. Ndagũtĩĩa, ndakũgoca, ndakwambararia na ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ wa nja
Ririo mutumia kana mwana muciare ni mutumia ndiuritwo ni mehia na mawagano, thambie na thakame yaku Jesu Kristo. Ndahoya gwitikirika kigongona-ini kia matu-ini kuri Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Undu wothe na rihia riothe na waganu wothe njikite ngimenyaga na itekumenya urugamite giti-ini kia uthamaki, ndaguthaitha na undu wa hinya wa thakame ya gaturume uthambie na ujehererie waganu ucio. Gakuo gothe kama tagari kana ke magigi karonekana ndihumbite gatagirire giti-ini kia uthamaki, ndaguthaitha na undu wa hinya wa kiugo giaku. Githĩ tiguo Zakaria aratarĩirie ũhoro wĩgiĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Joshua, rĩrĩa onekanire ekumbĩte gakuo thĩinĩ wake, nĩ kwarĩ na gakuo karĩ na magigi gatarĩ kega maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ ũgĩetha mũraika waku ũkĩmwĩra aũre Joshua mũthĩnjĩri Ngai gakuo kau ke magigi. Ndagũthaitha njaũra gakuo karĩa gothe kena magigi thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku. Na kiuria wĩrirĩirie ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega awĩrirĩirie. Undu ũcio ngĩrũgama kũwaria, ngĩrũgama kũũhunjia, ti kũthũra thũirio thamaki wa ũthingu na ũtheru, nĩ kũwenda na kũwĩrirĩria. No indi mawaganu na mwĩhia marĩa marĩ thĩinĩ wakwa nimo mandaihanagĩria na makandigithũkania nawe. Njiguĩra tha na ũndirikane. Ndahoya ũtherie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, o ta ũrĩa ũraria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, njathamĩtie kanua gakwa nĩgetha ũkaihũrĩrĩrie. Ndahoya ũũgĩ na ũguũrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe Theophilus TV. Ndamĩkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Gaka no gatarũ ta karĩa wakorire Simeon, mũndũ gwĩtwo Peter merũĩ-inĩ magĩtega, ũkĩmwĩra Simeon, Peter, reke ndũnye thĩinĩ wa gatarũ gaka, hunjarĩria andũ aya. Gaka gatarũ ga Theophilus TV no gũkarehe tũkakarehete o harĩ we ũgatonya thĩinĩ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩario, thĩ yothe ĩkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Ndahoera Theophilus TV gwĩtĩkĩrĩka mũtũra muoyo, we ũtũnganĩtie athuri na atumia, ũkameta mĩena na yothe yumaga huho, marĩ mwena wa kũndũ guothe kũrĩa guothe marĩ, ithũĩro irathĩro, Ngai mũtũra muoyo, guthini na gathigathini, ũgĩtana mĩena yothe nĩgetha kiugo gĩaku kĩiguo. Ndakũgoca na ndakwambararia. Theophilus tũtingĩhota gũkinya kũu guothe bila kuwa na kibali gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku, na tondũ twĩroreirwo nĩ andũ aingĩ, kũrĩ aingĩ marĩ online, kũrĩ andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera na maratũrũmĩrĩra nĩgetha maigue kiugo gĩaku, nĩ kũrĩ arĩa maratũrũmĩrĩra athomu na nene na itonga ona thĩni gũtũkĩra, nĩ kũrĩ angĩ matũrũmĩrĩire magĩtwethera kiugo o ũguo maandĩko moigaga atĩ Judas atũraga gwethagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gũgũthigana rĩa gũkũneana. Kũrĩ angĩ matumaga thutha ũtukũ na mũthenya magĩtwethera kiugo gĩa gũtũthitanga, magĩtwethera kahinda karĩa kagĩrĩru ka kũng'aũrania kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ tũro tũhithĩte. Ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ona kũrĩ Theophilus TV, ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ona kũrĩ timu ya Theophilus TV, ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ona kũrĩ makanitha maitũ mothe Theophilus churches kũrĩa guothe marũma, ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kũrĩ Theophilus online members, ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ rĩrĩ, ona kũrĩ twana twitũ twa tũhĩ, twana twitũ twa tũirĩtu, Ngai witũ mũtũra muoyo, na kũrĩ ciana citũ cianake na ciirĩtu, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ hinya, na gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya wĩihũrĩrĩrie kanua gakwa, Roho Mũtheru waria rĩ we, ndũkareke kiugo na kĩmwe gĩa itũhũhũ kiume kanua-inĩ gaka gakwa. Ndakũgoca na ndakwambararia na ũndũ wa ũtugi waku na hinya waku na wĩhokeku waku. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo.
Twi thiini wa Thaburi 50 twambiria muhari wa mbere twathoma nginya muhari wa 6 na kiugo giatwira wega ati Murungu we Jehova ni aritie na no araria alienena kwenye kitabu kana thiini wa kiugo Old Testament kana kirikaniro kiria gia tene nowe waritie thiini wa New Testament na nikio turerwo mwandiki wa Thaburi akoiga Murungu owe Ngai owe Jehova ni aritie ageta thi kwaruma o irathiro ria riua nginya o ithwiro ria riua no igwo ni gwitana ageta thi kuma irathiro ria riua nikio urona wi haha gutire mundu kugirire gwaku ni kiugo kia Ngai gikurutire kuria gikurutire mwathani arogocwo na kiugo giatura na hindi yo Ngai ni hindi Ngai acangarurukite ari Zayuni o kuu kuhingitie guthakara na kiugo kioiga Ngai witu ni guka aroka na ndekira mbere yake ni mwaki urararabia na kuu kumuthiururukiire no kihugukanio kinene kiria giatuma twirwo ni maandiko ni tuthomeirirwo ni tuhunjirio ni pastor wa Gituko ni tuhunjirio ni pastor Monica ni tuhunjirio ni bishop na kiugo kiu giothe kiuma ohoro wigie Ngai akienda gukinyira ngoro yaku akienda kwariria ngoro yaku Ngai akienda ngoro yaku imucokerere na nikio turirwo ati ni gukaroka mbere yake kuri na mwaki urararabia na kuu kumuthiururukiire no kihugukanio ati ni areta matumairu na kuria iguru na ageta thi nayo niguo acirithie kirindi giake no atanacirithie kirindi giake agatwira atiriri uganiai aria turi uiguano nao moke hari nie acio magiire kirikaniro nani na igongona mwathani arogocwo na nikio twi guku ni tondu ni ihinda riega ria kungania aria turi uiguano nao githi tutiahunjirio ni bishop kiugo kiega gikwaragiria ngoro citu uhoro wigie ati ni ihinda ria guthuthuria ngoro yaku nigitho twi matua ndukae gutwika mwakuri kuria Ngai araka koguo ri kiugo riria kiratwira atiriri uganiai aria turi a uiguano nao ati nigetha moke hari nie na nirio riri ihinda tondu maandiko ni matwira hau ati Ngai ni gukaroka nigetha acirithie kirindi kiria kiracirithio ni kiriku gutire mundu tagacira mundu muthingu ni agacira mundu mwaganu no agacira gutire mundu takounairu mundu muthingu ni akaunairu mundu mwaganu no akaunairu na kiria turirwo ni riri ni ihinda riega ria tunganie aria turi uiguano nao na aria turi ni uiguano nao mekugirwo no ni wira uraheo ni wira ndiraheo ni ihinda ria kugira acio te mari gwituri uiguano nao ni kuri andu aria twaranagiria nao iguru ni rigucuthiriirie kuri aria turutithanagia nao wira kuri aria tuciraga nao nikio rirwo ati uganiai ti Jesu roka ona ti Ngai na ti roho ekuhuthira mundu uriku cegi uyu ni kuri andu aria marutithanagia nao wira cegi uyu ni kuri mundu andu aria maciaranirwo nao ni kuri andu a family yao matoi Ngai matari mamenya Ngai nikio rirwo atiriri mwandiki wa Thaburi akoiga uganiai aria turi uiguano nao nukumongania nukumagira hena wigiririki waku na nikio igo ni twirwo ni kuri mundu wahonokire utari ciarwa ciaraga indi wira wake huthagira ruria rwitagwo rwa subtraction ni kuruta arutaga thiini wa nyumba ya Ngai no ni turirwo horo wa kugira ni ihinda ria kurehe nigetha riri tondu kuri andu aria tuiguanite nao kuri andu aria twaranagiria nao mwathani arogocwo twi hamwe kanitha wa Ngai nikio turirwo tunganie aria turi a uiguano nao na gitumi gia tukorwo tugithiururuka makanitha maitu niki ni ihinda ria kungania na nikio kiugo giki kiroiga inyui andu aya karuru gaka kanini tigai gwitigira giai na hinya koguo ri ndi ihinda riega mo aratwira we mbere ena ni mwaki urararabia
kurarabia wa gituko na bishop mutindeithie ne kurabia ne gucina ni mwaki uracina otoria Ezekiel 18 roiga gucina niki ni kurigiko kiria kiri mbere tariu ngitua kugerera githaka gitari gicine kana gitari gituguta kiguoya koguo we ebere Ngai the mbere Ngai muri mbere Ngai roho mutheru mbere wira wao thiini wa Ezekiel 18 ni gutugota ni Ezekiel kana ni Jeremiah 18 tushira tutugute wira thia gitugutaga akieheragia giko giothe na ithuĩ tumume thutha tondu turakinya makinyo make tutingithie mbere yake ithuĩ tumume thutha tuthie tukigiraga ni ihinda ria kungania mundu gwitwo Grace ni ihinda ria kugira ni twatigire brothers citu ni twatigire sisters citu ni twatigire ari arata aitu ni ihinda riega ario na arithe witu tondu kaheo muoyo ndukaheo thumbi wika ni kuri angi makaga gutonya matuini ni roho wa wiru ni tondu nduonjorithirie kiga gigwitwo kanua na nikio rona uri utaragia ni aragia na moko koguo ni ageragia gukinyiria ni githagire ari marehe nyumba-ini ya Ngai koguo tondu twina mwaki kana twina mututhondekeri wa njira arathia githondekaga njira ni wigirereki waku ni wigirereki wakwa guthio githondekaga njira guthia githondekaga njira na ithuĩ tugire na tondu ni tuoka na we wiho ni ihinda ria tunyitane nugu niguo bishop ekoragia guragia na rikoro mundu no ataukirwo tunyitane tondu itari nduru twiragwo atia riguthagwo ki ni ihinda ria tunyitane tweherie na nikio tugithio ihoya ria toba tweherie muku tweherie rumena we mundu watihirie uhoro cio ni wathira nigetha tugie na ihinda ria kungana tunyitane nigetha tuigare twenda guthie turoka njatha-ini open air gutire mundu kuhota gwiturania mu Theophilus atia mutigithukanie mwena uyu arehe rumena gatagati-ini ka Grace arehe rumena gatagati-ini ga Shege ni ihinda riega tunganie nikio mandiko maratwira Ngai agatwira nyunganiriai aria turi a wiguano na gatagati-ini ka aria matari a wiguano tukinyitithania Theophilus ikorwo iri kindu kimwe aria tutari a wiguano nake Jehova Ngai arotuthengeria mwathani arogocwo koguo ni wiyurie na ni ndiyurie ni wihariirie gukorwo kitondu Ngai riri ni ihinda na nokio turo wikarite hau urenda Ngai arathime ciana ciaku urenda arathime wira wa moko maku urenda arathime muthuru waku mutumia waku no thiini wa thamaki wa Ngai nduri kaundu na kamwe wikaga ni ihinda riega ria tunyitane kana tigwa gituku tunyitane nigetha tucokanirire ihinda ria guikara tumetawanyika scattered na kuwero-ini tuthekagirwo ni ria kinya muthia ni ihinda riega kana tiguo mutikiuga ameni ni ihinda riega uria kurirwo njatha-ini uria niguo gukwirwo Kawangware Theophilus niguo gukwirwo 44 niguo gukwirwo Mtalia niguo gukwirwo gwa Pastor Dan Nakuru koguo ni ihinda ria tungane aria turi aki turi na waria marehire muku na rumena tondu muoroto wao wari guka kurehe discrimination ama ubaguzi na kweli kabisa tukakaa na chuki tukimena na gutari kindu turi ithio mwe turi nyino mwe turi Ngai umwe turanagia ki Grace gitiki warutire gwaku kanitha no warutire gwaku mucii twakorire itici guku rumena na muku ri Mrs Rongo rwaumire ku ati ugatuika atiriri njatha-ini ri mu Theophilus njatha-ini ndangiariria mu Kawangware no rumena ru rwaumire ku ni ihinda riega ria tungane shaitani ni amenyete tungane tunyitane turi kindu giki kimwe nigetha nikio mandiko mroiga nyunganiriai unganiai aria turi a wiguano na rumena riria rumena ruriho tutingihota guhura na bara riria muku riho tutingihota kuhura na bara na aria mokire makirehe njatukano macokire magicokana thutha makiehera riu ni ithu meroragira mekite atia makona njatha-ini tuikarite na guku Kawangware tuikarite na guku 44 tuikarite na guku
thika tuikarite na guku o mundu na mwena wake ni ihinda riega ria nikio Ngai aroiga nyunganiriei aria turi a wiguano Isiraeli riria moimire bururi-ini wa Misiri ni kungiagire na njatũkano yarehagwo ni Dathan na Kola ciana cia witiarĩ ho no Dathan na Kora ni marehire roho tari mwega wa Isiraeli mwathani arogocwo thiini wa Isiraeli roho wa rumena we Ngai akirora gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki akiona Isiraeli matigana Isiraeli matiekinya no menyo hari na right tondu makorire Musa thiini wa kigongona niguo mandiko moigaga na mundu gwitwo Harun makimukora kigongona-ini makimwira ciugo ici makiambia kumunegenea koguo ri Ngai akirora akiona andu aya tondu mathie mahuranagia no horo wa ati Isiraeli matigathie Canaan na nikio mathukagia Isiraeli meciria na ni mathukitie Isiraeli aingi kumuonia bururi ucio wina imundu njuru wina njamba tutietoria muoroto wa spirit iri yari thiini wa Dathan na Kola yari yaku ni Isiraeli bururi ucio ti mwega matige guthi turathomire thiini wa ibuku ria atumwo aria turumagirira thiini wa Theophilus TV riria Paul na Barnaba mathire Antiochia mathi kuhunjia ni kuumire kiruka kia Yahudi na Ayunani matari na roho mwega ati mari na roho wa guthi magithukagia andu ngoro koguo nio marahukire na hindi Isiraeli no marahukire Ngai agicuthiriria kiona Dathan na Kora ni megutuma Isiraeli riage kurega rirege guthie kundu gugwitwo Canaan kiria Ngai ekire niki ati eturire thi ati gwituika makirwo ni Musa na Haruni mathie macokaniririe hari ginya ciana ciao cia ngenge ginya thurie watumiao magithie magicokanirie handu Ngai eturire thi hau Isiraeli meroreire agietura thi neke mameria mwathani arotuteithia kiria kia Ngai etumaga ekiri uguo niki tondu marehaga roho wa ndigano Isiraeli kungiageire na njatũko cigana cietagwo ta ikundi igiri kungiageire na ikundi igiri gikundi kimwe nikingĩaugire tũrĩ a Dathan na Kora na kiu kĩngĩ kiuge tũrĩ a Musa Ngai akiuga aca na nĩ matũrire ihinda rĩnene mekaga ũguo Ngai akireka mamerio nĩ thĩ mamerio na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ thaa thita cierekeire nĩ ihinda rĩega ria rĩrĩ twĩyũrie Dathan na Kora nĩ matonyereire magiuka magiguthukia ngoro ni wainithagia ni wahoithagia ni wokaga kanitha ugithikiriria Dathan na Kora na Dathan na Kora mona matire muoyo ni moragirwo ni Ngai na makenino no we uturagia o uru ni ihinda riega ria nigetha tuhote muthi tutirathie Canaan lakini umuthi twirirwo kira mucio mwetu uria gikaro kiria kirathondekwo ni matu-ini kuria iguru kuria Ngai ari na gutiri ugakinya gutari uthingu no theru no horo wa ma ono ngiaga gutharia wage roho wa umaraya ni tondu wa roho wa wiru ndukona iguru ungiaga macio mothe no korwo thiini wangu kwina roho wa rumena ndukakinya matu-ini ono ngithira kuria kungi guothe ukorwo na roho wa mwitio ndugakinya iguru koguo ri kiria Ngai arenda niki ndumiriri no imwe tu ati nyunganiriei aria turi a wiguano na niho Isiraeli monganirio magicokererio riria marehirwo aria matari a wiguano na Ngai marugamire haria Isiraeli riothe rikirorera kinya Dathan na Kora makimerio ni thi koguo muoroto no umwe tu wa Theophilus ni kungania turongania aria turi a roho mwe naguo roho mwe no uyu tu thiini wa Revelation chapter 1 verse 3 guthoma horo wa Ngai kuigua horo wa Ngai na kumenyerera na waria tutari a roho mweri Ngai uria weheririe Dathan na Kora atwehererie mwathani arogocwo ni tondu ni mwihokeku nigetha uyu wokire kuhanda roho muru thiini wa Theophilus churches arotomana haragane na Ngai agarure meciria make koguo kiria gitumite tuke ti maundu maiki ni kungania ni ihinda riega tutinogete ni ihinda riega ria kungania tondu ni tutagutiirwo yani tuthondekeirwo njira
weruria kana barabara ĩrĩa tũragerera nĩ mũiguire handũ Isiraeli mathiaga magĩcimbaga njĩra already barabara yarĩ thondeke koguo na ithuĩ rĩ tũrĩa thondekere njĩra tũrĩa tũgũtĩre nĩ mũiguire handũ Isiraeli marĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka tũrĩa irigire mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa Ngai arenda nĩ andũ arĩa tũgũtwarana tũrĩa wĩiguano nake we Ngai the Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru koguo korwo ndũrĩ wĩiguano na ithuĩ okorwo ndũrĩ wa ũngano wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma tũtiĩtwarana okorwo ndũrĩ wa ũngano-inĩ wa gwĩtigĩra Ngai Jehova Ngai tũtiĩtwarana Mwathani arogocwo na nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ ũtekũrora na thutha manake unapotizama nyuma maybe utaona rafiki yako mlikuwa mnatembea na yeye mlikuwa mnacheza na yeye ama mlikuwa mnaongea na yeye utamtizama na maybe atakuvuta akuhenerie oigwes ile tutina rwimbo tukauga atĩrĩ kana ũrĩa nĩ maina wagĩtuko nĩ mainaga na Shosho Monica ndikana makina marĩirĩtu tuina tukauga ndigacoka kũigua na mũkauga ndigacoka kũigua nge nĩ mwarũ inaga Shosho Monica rĩu nĩ rwa hĩndĩ itũ tũkĩina mũgakira mwena wa gĩtuko tondũ ithuĩ nĩ rwa hĩndĩ itũ kana we na umi ndwarũinaga ndwarũiguaga ndigacoka kũigua ngehũgũra haleluya ni ndarĩ mũtũgũgi wa igũrũ akĩigua tha haleluya koguo hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ mũtũgũgi aiguaga kĩ akehũgũra koguo rĩ twatua gũthiĩ rũgendo twatua gũtwarana hatikage ũrĩa ũgũtithia nĩ gũkũra twakũra nĩkĩo twacoka magomano hema ya gĩtũngano ya rita rĩa mbere yekĩrwo thĩinĩ wa Mother Church itũ koguo ngĩkorwo ũrĩa hau na roho wa muku na rũmena Ngai arokweheria ta Kora Ngai arakweheria ta Dathan tondũ twacoka magomano-inĩ ma njĩra tuoka makanitha-inĩ maitũ nĩgetha tũtwarane twĩkĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kũrekia ndũmĩrĩri nyũnganĩriai arĩa tũrĩ a wĩiguano ũmwe arĩa tũrĩ a ngoro ĩmwe arĩa twĩna muoroto ũmwe tondũ muoroto witũ ndwarĩ njatha-inĩ tũtiĩtirwo tũtũũre njatha-inĩ na nĩkĩo ũrona twaumire njatha-inĩ tũgathiĩ Naikuru tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ na no tũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ muoroto witũ ti haha handũ hamwe muoroto witũ na ithuĩ kĩrĩa twatiga twahanda Bishop nĩ ugaga kaingĩ na kaingĩ ithuĩ tũtirĩ roho wa kũmithia roho tũtirĩ ithuĩ nĩ tuga nĩ tũciarithagia nĩ tũciarithagia ithuĩ tũtirĩ a kũrumithia nginya mawĩra matirĩ ma kũnu wetagwo atĩa kũhuka wetagwo atĩa kũnũhithia tũtiũnĩhuithagia tũtihukithagia koguo niwe mwenyewe ujichunguze we mwenyewe ithuĩ maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 28 nake ũndũ wothe akanyita na moko make nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkagacĩra nĩkĩ thutha wa kũiguaga uge wa Ngai na kĩo kũrũmĩrĩra kwĩna assurance atĩ mũndũ ũcio no akagacĩra koguo ithuĩ tũtihunithagia mawĩra maitũ matirumagwo mawĩra maitũ matiũnũhagio koguo Ngai witũ arotũteithia na pũrũroreka gaka na kamera Ngai witũ arotũteithia na tũririkane na twĩke wega koguo tuoka muoroto-inĩ ũmwe tu atĩ muoroto witũ nĩ gũka tuoka twathĩkĩre uge wa Ngai ũrĩa twĩrĩte thiĩi mũnyũnganithie arĩa tũrĩ a wĩiguano na nĩkĩo thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Church Live Service hema-inĩ ya gĩtũngano ya mbere twamĩka kũ thĩinĩ wa Mother Church gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie gũkũ nĩkuo tuokire kana wagĩtuko nĩ ũriganĩirwo ũrĩa twacinagwo gũkũ nĩ riũa ũrĩa tuokaga gũkũ gĩkĩ gwanja gĩkĩ arĩa makiũĩ nĩkĩo kĩarĩ dumping site ya itũũra rĩrĩ ona ndũngĩendire gũkĩona koguo twacoka gũkũ nĩgetha twambĩrĩrie tũnganithie arĩa tũrĩ a wĩiguano nao nĩgetha moke harĩ niĩ moke harĩ ũ harĩ Ngai koguo wĩ ũrarehe muku ndũrĩ wa Ngai wĩ ũrarehe njabanio ndũrĩ wa Ngai wĩ ũrarehe rũmena ndũrĩ wa Ngai wĩ ũrarehe ũremi ndũrĩ wa Ngai ithuĩ tũrathiĩ harĩ Ngai tũrĩ a wĩiguano ũmwe harĩ Ngai na maandĩko makaiga thĩinĩ wa B
acio magĩire kĩrĩkanĩro naniĩ na igongona. Atĩ acio magĩire na kĩ? Na kĩrĩkanĩro naniĩ na igongona. Na nĩ igongona rĩa twerekeire kũrutĩrwo ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ mũthenya mwerũ, kila kitu ni mpya. Koguo nĩ kũnganithia tũronganithia arĩa tũrĩ a wĩiguano ũmwe, tũke harĩ Ngai na tũcoke tũrutĩrwo igongona. Nĩkĩo ũraigua atĩ arĩa magĩire kĩrĩkanĩro naniĩ na igongona. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya atĩ niĩ nĩ ndigĩtie ndĩ mũremi, niĩ ndituĩte matua ma gũtwara na andũ aya, ndũkae kwĩtĩkĩra kũrutĩrwo igongona. Koguo karibu Bishop, nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa igongona, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno Reverend Lecho nĩ tondũ wa kiugo kĩega kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wera andũ aya nĩwe mũtumia wakwa. Nĩkĩ? Wetereire ũnjuge kana tiguo? Nĩ tu ũbatiĩ kũnjĩka introduction. Ni takĩmere ndĩ haha. Na nĩ wamenya nĩ ngũmera mũthuri na hecai. Oh sorry, arabu. Nĩ nyuire. O nĩ gũkĩriganĩrwo. Na nĩkĩ ndahũta tene ũguo. Ngwĩciria nĩ wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na Ngai agũtũrie tha-inĩ ciake. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩa Thaburi 50 kamũra-inĩ ga 5, ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Mwathani arogocwo. Ndaririkana hĩndĩ tũgĩaka gũkũ tũtakorogete thĩ na tũtakĩte mathabahu, hĩndĩ ĩyo twaikaraga harĩa Kasarani, police itagwo police station ya Kasarani, just opposite police station. Ngai akĩnjarĩria ũtukũ akĩnjĩra kĩgongona kĩrĩa mũraka kũrĩa rĩ nĩ gĩoka gũthahio. Ngĩra mũtumia twerwo atĩrĩrĩ, tũkĩre tũroke tene, kĩgongona tikie. Na reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai, na wĩtigĩre atumia a itũũra rĩa Njathainĩ na arĩa angĩ manyitanĩire nao moke maroge kĩgongona a itũũra rĩrĩ, na angĩ moimĩte kũndũ na kũndũ. Na nĩ ngocaga Ngai tondũ twahetwo mwaka ũmwe ngorwo ngĩthikwo, na ndarũthĩrĩria ndona ta ndigĩtie mĩaka ĩngĩ 90. Mwathani arogocwo. Na nĩ twarĩ na wĩra mũritũ mũno. Ndoka tondũ ndirica itiarĩ kuo, mabati matiarĩ marĩku kũhũrwo, no nĩ twathomagĩra. Ndokire haha kona-inĩ ngĩkora kĩratathi kĩnene mũno kĩa black. Haha gatagatĩ ngĩkora kĩratathi kĩnene mũno kĩa black. Mũico-inĩ ũyũ ngĩkora kĩratathi kĩnene mũno kĩa black. Niĩ ndĩcirĩtie nĩ indo njega, ngĩthiĩ kũrora rĩ ngĩkora nĩ padi cia atumia ciĩkĩrĩtwo ho hũthĩre. Ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ no tũragia. Niĩ na ndiĩ Githiri wa Waithĩra ndirĩ thithi na ndirĩ thĩna, nĩ ngũkwehereria gĩko gĩaku tondũ gĩtingĩndanga. Mwathani arogocwo. Na gĩtingĩgiria ndute wĩra ũrĩa Ngai anjĩte. Ngĩcioya o harĩa rĩingĩrĩro ngĩthiĩ ngĩcitaha. Ngĩcitaha hau rũcinĩ tene. Mwathani arogocwo. Arĩa mahũthĩrĩte ũtukũ ũcio magĩcirehe macikoraga ha. Ũyũ nĩ aroga gũtũkĩra. Ĩno ndĩrarĩ yakwa, ĩno ndĩrarĩ ya wa Mũrĩra, ĩno ndĩrarĩ. Ndirĩ kũndũ kũngĩ ndatwarire. Return to the. Bwana asifiwe sana. Makĩona ũguo ti kũiganu. Ndiũĩ kana nĩ mũtu wa gĩthĩi mathire makĩrĩa. Mwathani arogocwo. Mekũmĩa gũkũ ĩ. Githiri wa Waithĩra ndarĩ thĩ. Ngĩetha gacakũri o harĩa barabara-inĩ ĩrĩa rĩ, oho o gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ return to the. Bwana asifiwe sana. Na tũtirakua, nĩ tũgũtũra muoyo. Na itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩanohwo nĩ rĩkuohoka na rĩgũtũũra rĩrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na nĩ mehĩtaga makoiga twanathatia makanitha maingĩ. Ngĩmera nĩ makanitha mwanathatia
no kigongona giukaga kuohora. Mwathani arogocwo. Ndoka nigetha muohorwo moigua uge wanga goko gwĩ thĩna wakuo. Mwathani arogocwo. Na nigetha Ngai atwĩhokere kigongona gũkũ harĩa mũingagĩrĩra nĩ mũndũ ndagũthire ho na ngari tene ihinda rĩa mĩaka 12 mĩthiru. Nyumĩte Kisti harĩa ũguo ha my cousin ahete ngari thi ngahunjie Murang'a akĩnjĩra na rĩu rĩ hena tũmirigo ngwenda ũnguĩre ũnjigĩre harĩa ũguo ndĩraka harĩa mũthithie we ũkĩrani ũguo thiĩ ngĩkinya harĩa ngĩka accident yarĩ njũru mũno na ngũcio nĩguonagia mũthuri ũcio akoragwo harĩa Kisti ona ũmũthĩ arĩ mũikamba. Ngĩrora hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ bikibiki nĩ bikibiki kana boda boda icio uga icio gũtiarĩ andũ makuagwo na baithikiri magaikũrũkio rĩu ũrĩa wagĩkuĩtwo kaga aingĩre na kĩbarabara kĩu gĩa kũingĩra na kũu ũguo estate-inĩ ĩyo akĩigwo no mũndũ ũrĩa mũkuĩte ndehũgũrire na thutha amũiga mwena ũyũ agĩthiĩ kũgarũrũka na baithikiri yake yũyũ mũhunjia na arorete gũthiĩ kũhunjia kũ Murang'a kũndũ gwetagwo Kariwa na ndetereirwo. Ngĩrora yũyũ mũndũ haha igũrũ windscreen-inĩ bonnet yahingũkire ĩkĩmũikia thutha wa pick up niĩ rĩ ngĩkĩrũgamia nga oha ndenda kũmuonia thĩna wa njatha-inĩ. Ndarũgamia ngari ngĩthiĩ na hau thutha ngĩregana na roho wa gĩkuũ roho wa kunĩkanga mahĩndĩ. Atumia arĩa mokire na ndingĩmaririkana no roho wa Ngai nĩamandehagĩra makiuga ũyũ areciria no atorie nyina wa ng'ania areciria rĩrĩria andũ aigana haha ũrogi wake nĩmo. Ngĩmera hingũriai maitho tũtiĩthiũrũrũkia mahinda 7 itahandĩte kĩgongona gĩa kũharagania ũhonogori thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na mwaka wa 7 ũgĩthira Theophilus ĩgĩciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Haha ti handũ ha gwĩtigĩra nĩ handũ ha kũrũgama nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Areciria nĩ mũhoi mũno gũkũ ndoĩ nĩkũ rĩu arenda gũtua atĩ nĩ mũhoi ngiuga ndĩ mũhoi no nĩ mũkũnyona nĩ mũkũnyo na gũkũ kwanyu nĩ ndĩroka na ngĩthiĩ na ngĩtwara mũndũ thibitarĩ. Ngai nĩ agĩteithirie ndoinĩkangĩte ndarĩ handũ arĩ mũgũthe ũru no ngari hatia na my cousin ũcio Ngai amũrathimage. Ngĩmwĩra rĩu mũrũ wa ithe witũ rĩ nĩ ndona accident na ngari yathira nengere ngĩ to niĩ ndigũtiga gũthiĩ kũhu rĩu we mũhunjia witũ ngamwĩka atĩa gĩũke woe ĩrĩa ĩhoĩ ũtige yo borithi ndingĩtwara borithi to ndatwara borithi rĩ nĩ ngũhingĩrwo maũndũ nĩ mai weciragai niĩ thiĩ ngeke atĩa. Ndatigire magĩtwara mũndũ thibitarĩ tarĩo mamũgũthĩte nĩ ndanamathumbũra no nake ananyitĩrĩra nĩ tondũ wa ũtungata. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ ona ngari ĩrĩa ndathire nayo nĩ gũkombora akombori oigire atĩ mũndũ ũyũ my cousin ma nĩ mũũru ndatigithagĩria tua kũhoya kĩndũ noguo nĩguo itatigithagĩria harĩ nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩthiĩ na ngĩhunjia Kariwa na gũkĩhonoka andũ 78. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũndũ ũcio wageragia kũrũo na kĩ thĩno ya Ngai o haha thĩ noho ndamwĩrĩire Ngai nĩeria nĩ tũgũthiũrũrũka mabũrũri mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndamwĩrire ũguo na hĩndĩ ĩyo na tũtioĩ kana no tũhote kũgũra betiri ya kamera rekei twarie ma kana nĩ muoĩ no tũhote ndigagwo atĩrĩrĩ nĩ kũgũrũka kana nĩkĩ angona niĩ ndirĩ mũtwe no njiguirwo agĩtigwo akĩmwĩra ti kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ anjarĩria na andũ a Ngai mũnyitĩre na mahoya to nderwo atĩrĩrĩ nĩ mũgũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe mũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũmwĩhokera manto ya ũtungata thĩinĩ wa thĩ ndigagwo thĩ nyonage na mũnjarĩria nake tataramenya ũrĩa ro no nĩ nga ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ Ngai.
Hallelujah. Tutigotigitheria ino manto twanengerirwo ya kugarura na kuhunjia kiugo kia Ngai meciria mandu na ngoro cia andu toria Ngai aturaga muoyo nginya gay na lesbian nimekoinamirira Ngai uyu metikie kwi Ngai utacenjagia na utagarurukaga ahoya mihianano ona aria mari uthamaki-ini ona aria mari ite-ini nene thirikari-ini masikarire no hoi wa mihianano no mekugaruruka moige Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai na tutiretigira ni ihinda ria kuhunjia kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Daimono ikiendaga na itekwe. Bwana asifiwe sana. Andu aitu ni ati itamwirite mutonete ukihinga. Ithomo ni kinene kiria ndoka nguite aria methi rugamai na hinya ta thigari cia Jesu andu dina kia ni andu aria megucoka na thutha magati iguoya kiona toacio iki mundu wothe wiagia Ngai riake one arikia Jerusalemu jeru mucie wa baba witu uria mwathani oigire ngoro cia andũ mucie ucio niguo njũĩ na niguo ngoro yakwe na gĩti kwĩoka tathikĩrĩria rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo ngoma rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho noguo thĩ ya no tiguo iwega ta njerekeire Jerusalemu njeru gũtirĩ kĩndũ ngwenda nĩ gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia aria methĩ-inĩ wa ma ota ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwe tũragayete irathĩ no ngĩti mawatho ma Bwana asifiwe sana. Amen. Ona rwarigata ng'ung'uana no ukurathimwo tarugama na iguru tukurina ukiendaga no tekwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Iro cio muriganitie hura ruhi tondu githomo ni kinene kiria tugutho githomo ni kinene kiria ndoka nguite githomithia rugaria methĩ-inĩ wa ma 395 rugendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩnjũĩ nĩ maiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma Amai na hinya ta thigari cia Jesu mwena ũrũmwe no
mweno saba Aduma soka thutha Iria mathi kwa koma muoe muoreire Ndina kĩeha Nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao O rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao Ona to acio iki mũndũ wothe wĩyagia Ngai rĩake no mwaki kĩoneka atea kana atea arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ agĩthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire nĩkĩo ndoimire thĩ ĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo tigwo iwega na ta njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ ngwenda Tumanĩte na thĩ ĩno ndĩna igai rĩa muoyo kamũica ke hakuhĩ kũu o mũndũ nĩagacĩrie aikare thĩinĩ wa mwathani nĩatũũraga ngoro cia thĩ yothe haleluya atĩ rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia kĩ nawe gĩtua matua ma kũnjigĩrĩra igenyo ĩra ũcio mũriganĩtie tũtiramakio nĩ igenyo cia thĩ na ithuĩ nĩ matua tũtuĩte ma kũgocithia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nduĩte gĩthomithia rĩu arĩa me thĩinĩ wa ma ota ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa ma rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje twĩkai njamba cia ma ina hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no saba andũ macoka thutha rĩrĩa mwathiĩ kwa ngoma muoe muoreire nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona to acio iki mũndũ wothe ũrĩa mwĩnyai Ngai rĩake no mwaki oneke atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩ ĩno Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraga yetereire nĩkĩo ndoimire thĩ ĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo naguo wĩtagwo ngoma naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo
Murata njerekeire muoyo-ini Jerusalemu Gũtirĩ kĩndũ ngwenda tena thĩ ĩno ndĩna igai rĩa muoyo kamũico kĩrakuĩ kũu o mũndũ nĩagacĩrie akare thĩinĩ wa Mwathani nĩacokete gũcirithia thĩ yothe. Ngai gĩthomo kĩrĩa tũthomithĩtie nĩ kĩega na nĩ tũgũkararia thĩ ĩno. Gũtiramakania kana nĩ gũtũigĩrĩra igenyo kana ndĩgũtũigĩrĩra. No nĩ tũkararĩtie mwathi wa thĩ ĩno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ kũngania tũnganĩtie aya tũrĩ a ũiguano nayo moke harĩ we na magĩe kĩrĩkanĩro nawe na igongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ gũcokanĩrĩria tũcokanĩrĩirie andũ aya tũrĩ hamwe nao, tũgĩe ũiguano nao, moke harĩ we na igongona, acio magĩte kĩrĩkanĩro nawe Jehova. Igongona rĩrĩa tũkũruta reke rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, moko-inĩ makwa nyitĩte maguta matheru, ngĩrekereria anointing service ĩno moko-inĩ maku, ngĩenda gũtheria na kwamũra kĩgongona gĩkĩ rĩngĩ, tũgĩe ngwatanĩro nawe, tũgĩe ũiguano nawe, tondũ tũcokete magomano-inĩ ma njĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku mũrĩithi wa rĩithi reke wonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩrĩa thĩ ĩno yamenyire nĩ twamĩkararia, yarehire mbara cia igenyo, yarehire mbara cia muku, no nĩ twakanja mbara ici ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ ũrutĩte na ndwĩtigithĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thĩinĩ wa igongona iria ingĩ. Twanohora andũ makohoka, twanahoera andũ makahona, twanohora andũ mũthamaki wa thamaki mohetwo nĩ ndaimono. Wĩra ũcio ndũgũthata, wĩra ũcio ndwĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya Mwathani mambararĩtio, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Aya nĩ andũ aku Mwathani arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩgocithie na wĩra ũyũ. Indo ciothe iria tũrahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene thayũ, ci moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki thamakĩra ithandũkũ rĩrĩ rĩkĩrutĩrwo indo nĩ andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩkũhanda marĩhandaga, hĩndĩ ya kũgetha nĩwe ũrĩkinyithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, mũthamaki wa thamaki, rĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũkĩmenyerere hamwe na aya mũthamaki mũnene wa nene. Nĩ kũrĩ na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, reke mamũkĩre anointing service ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai wonekana igũrũ rĩanyu. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa mohetwo nĩ ndaimono, ndoigane muohorwo. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ, ndoigane mwahona. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa mũndũ arĩ, mũndũ ũrwarĩte nĩ ahona, mũndũ wohetwo nĩ ohorwo
Theine wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani uroteo na urwokumio Ngai wakwa muthamaki wa thamaki wĩgocithie na wĩonanie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra o mũndũ ambararia moko make na igũrũ ndatheria moko maya na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thakame ya Jesu Kristo mũtherie na ũmwamũre na mũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ tungata-inĩ ũyũ nĩ kũmũcaria tũmũcarĩtie tũmũikie harĩa hagĩrĩire tũmũkinyie harĩa hagĩrĩire gĩtũngano-inĩ kĩa arĩa atheru na gĩtũngano-inĩ kĩa arĩa amũre mũrĩ atherie na mũrĩ amũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩna ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ tũkĩhera mehia na mawaganu manyu na tũkiuga mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arairaini haha inyuothe nĩgetha ndĩmũhake maguta amen twambĩrĩrio nĩ pastor witũ pastor Catherine Pastor Monica Kerogamirwo no ni Pastor Monica haleluya Bwana asifiwe sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe inamia hanini tuheo worship ekera volume Ngai we mohini we mothondeki Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu
mundu ria mugi ni amenye twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka urathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka niwe wa urathimire
Riria jagu watoile kwa rabani nerirwo Nigaya bata betheri haria eteire Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro Akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo wĩra nĩ ndarĩ ndũgoke wagĩtukũ kũnjĩra na haha thutha atĩ andũ a Njathani nĩ marendaga no wĩra nĩ twarĩkĩria ha githĩ mũtitaũrĩirwo nĩ mamu mwerwo nĩ mwaiguithio ihĩa rĩa tomba nawe ndũgacoke kũmahithũrĩria hitho Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia service itũ church life service itũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku nyita sadaka yaku ũguo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV no mũhũthĩre namba citũ icio mũrona hau screen-inĩ no mũhũthĩre paybill namba-inĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja no mũhũthĩre namba icio citũ ithatũ ci hau nĩ harĩ na 0721 237 982 0720 44 34 64 na 0722 470 544 ona account namba citũ arĩa menacio no mũhũthĩre na mũtikaigue mwĩna thĩna Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tũrĩkoragwo na church life service Githiri 44 Njathainĩ na gatagatĩ-inĩ na Kawangware no gatagatĩ-inĩ ka wiki tũrĩkoragwo na fellowship service makanitha-inĩ maitũ marĩa mangĩ mothe mwathani arogocwo na marĩkoragwo marĩ live ũguo nĩ ndĩretĩkia gũkũ no twage kũheo weekdays nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday no mũtigakome mahoya-inĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrabatara mahoya maingĩ mwathani arogocwo rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua ĩno ti TV nĩguo njĩraga Pastor Monica ti TV ya gwĩtĩĩa nayo mwathani arogocwo tondũ nĩ ũtungata na twĩ rĩera-inĩ ĩrabatara andũ meiguĩte mwathani arogocwo mũno nĩ tũranyitanĩra toigai thutha wakwa ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona Ngai igongona rĩrĩa ndaruta nĩ kĩrĩkanĩro ngĩte nawe mũthamaki thikĩrĩria mũthamaki nyamũkĩria ndakaya mũthamaki honokia ndekera mawĩhia na mawaganu makwa njohora mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo njohora mathĩna-inĩ marĩa ndĩ thĩinĩ wamo niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ ndikũhoya Ngai ng'eni ngũtũũra nyambararĩtie Ngai wa igũrũ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga moko-inĩ makwa nĩ nyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai confirm kiugo gĩaku
kuri gicunji giki nyitite ni nyitite muhothi wa kwiyendera Ngai confirm kiugo giaku kuri muhothi uyu nyitite ni nyitite igongona ria ngatho muthamaki urotio na urugokumio confirm kiugo giaku kiria waritie uhoro wa uheani thiini wa nyumba-ini yaku thiini wa kigongona-ini giaku thiini wa ibuku ria Akorinitho ndiraruta ngenete nguhotha ngenete nguruta gicunji gia 10 ngenete nguruta muhothi wa kwiyendera ngenete nawe confirm kiugo giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai amen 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 mwathani arogocwo ithe wa Ibrahimu toka Kariuki ni urutite wira mwega na Ngai akurathime na wanaturutira wira mwega muthuri nowe wakite nginya prayer center eno ni arutite wira mwega muno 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 Ngai akurathime iha nyumba yaku na ni wakigongona giki eha mutumia waku na ciana ciaku ekana getagwo Ibrahimu none ni ndagigatuire kana mwagacenjirie nigetwo tu Ibrahimu Bwana asifiwe sana aya uguo nitwana tutatu uguo na ndunginyirite no ni ndona ni ukigeretie no nduwi uria munyinyi ni ndikire muthuri mukurakuru thau angikoni no ni nginya baba wa wagitukuri ndona ndi muthuri mukurakuru lorai na guku Ngai ndaria kirathimo iguru ria family no ya Mr and Mrs Kariuki ni wega ni tondu wa ugi uria ohete muthuri uyu niwe waririe na Musa ukimwira muthamaki wa thamaki ethe andu aria mohigireire maundu-ini ni tondu wa waki wa kigongona ni atunyitiriire na njira nene iguru ria ubundi uria wikirite thiini wake nowe wakite prayer center no nowe uirigite kigongona giki na Ngai kigongona kiama nowe guthii na mbere na gwaka ona giaka wa ngware nowe wakire mathabahu iyo twaria kirathimo iguru riake twina ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecha wa Ngari twahitha family no guoko-ini gwaku thakame-ini ya Jesu Kristo bara ciothe mangierekerio muthamaki twamatigithukania nacio ndaria kirathimo iguru ria ciana ici wega no tugi waku imaiganage ni wega muthamaki wa thamaki na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho Theophilus TV ukai haha team ya Theophilus TV kujeni hapa tuombe na nyinyi na muikare thi Theophilus ya team Theophilus TV team ukai nigetha tuhoye hamwe na inywe mundu wothe wi thiini wa Theophilus TV ndina andu aingi Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana andu acio nio turaruta wira nao Rubenieko na matongoragio ni Pastor Monica uguo waigua andu aya matumwo gwaku ni Pastor Monica ukamahingurira ki haria tukinyite na Reverend Lecho ndiraina kuria nigetha mumenyekane ucietagwo Ruben niwe senior driver Theophilus TV ucietagwo Susu Monica ni wakaweru ka hiu njugi ucietagwo Grace niwe wa thitima uguo thitima ciathuka mukamenya ni mundu wa thitima na ni muthomu muno mwena-ini wa thitima ithe ndekirite matawa wega ucietagwo Joseph Mjango iyo koragwo ha the production in MC hey akani ukwendo ucenjio hau utuike cameraman onake ne DJ ndio ndiramurora matu ucio ne DJ ucio ne pro ucio ne Kuria ucio ne Davis no ndereba mateithanagia na Ruben Ngai ni aturathimite ndereba twina igire mundu wa thitima na production na tondu Ngai ni egutuhe nginya bathi ya kanitha mwaka uri ungi mwathani arogocwo uguo we uikagia marwa maku te uikagia marwa maku ki bathi ni turagura kwani iko nini mwathani arogocwo tiga kurora andu guku gutari kuihuru nikuo gukugurwo bathi ti andu ninga mwathani arogocwo ti andu maragura ninga
tondũ nĩ cia wĩra wake nake ũrĩa ũkoragwo atũrũgamĩrĩire na ũrũgamĩrĩire timu ĩno yothe nĩ our mom Reverend Rachel niwe ũroimire na meciria maya Ngai akũrathime he handũ hakinyaga mũthuri agaturwo nĩ gwĩci rĩu niĩ ndaturwo nĩ gwĩciria areciria atingate gĩtaranio rĩu ũranjĩra atĩa mwathani arogocwo nĩ tondũ wa mawĩra kũingĩha aranjĩra rĩu tũngĩaga gũkĩria makanitha maitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũmoke reke hema ya gĩtũngano tũthiage o kanitha na ũndũ ũcio Ngai akũrathime nĩ tondũ waguo na gwĩke wega na ũndũ ũcio ũratũmire nyongerere wendo andũ mwacigana na harĩa ndigĩtie nĩ ngũtwa tondũ ndĩronire nĩ ũranyitĩrĩra mũthee wega mwathani arogocwo ũguo wĩra ithe na nyina wa nderi meharĩrie nĩ tũgũthiĩ kana tiguo John Kahĩgĩ nĩ tũgũthiĩ Bwana asifiwe sana Ngai agĩkũrathime mũno ũguo ũyũ na Pastor Reverend Rachel na Pastor Monica nĩo manyitĩte steering wĩra-inĩ ũyũ tondũ niĩ Bwana asifiwe sana ndorete mabũrũri ma Turkey ma Isiraeli turorete mabũrũri ma Turkey ma Isiraeli ma USA ma Canada na tũrathiĩ kuo tũtũmĩtwo nĩ Nga ũguo ngĩaga gũturĩinia andũ aku wĩra wega nĩ ũrĩkora wĩra nĩ wĩkire atĩa na kũu tũrathiĩ tũtirathiĩ gũkombora horo bũrũri wa USA tũrathiĩ tũgũre mũgũnda na twake kani kagũtirĩ mĩgũnda tũtigĩirio nĩ Ngai ĩkamwĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ githĩ ndĩrĩ kuo thĩ ĩno no ngerĩ ya mũndũ no ngerĩ ya mũndũ mũirũ no ngerĩ ya mũthũngũ mwathani arogocwo kũu nĩkuo tũramakora na tũkahunjia na Gĩkũyũ tũmere Jesũ nĩ aro tondũ nao moka gũkũ gwitũ mahunjagia na Gĩthũngũ na tũticiarĩtwo na Gĩthũ mwathani arogocwo ũguo nĩ tũrathiũrũrũka thĩ ĩno yothe ya Ngai na tondũ mwathani nĩ ũima ngari ĩno mandĩngĩkinya mwathani mandĩngĩkinya USA nĩ ũngĩnjĩhokera ndege nĩ ngũmĩmenyerera mwathani arogocwo mwathani nyamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana githĩ ateti matiĩhokagĩrwo nginya meri nginya ndege ta njĩra atĩrĩrĩ Ngai ũyũ nĩ ciao kana nĩ ciaku akorwo nĩ ciaku handa indo cia kũhunjia kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũtiĩyugitha na tũtikagia ngũri ta tũkũhũra kĩ mwathani arogocwo wetigwo hau ndege yũmbe kũ we nĩ thĩna wa mwene indo nĩwe mwene ithuĩ mwene thĩ nĩwe mwene ithuĩ mwene ũhoti nĩwe twĩtĩkĩtie mwene kũheana nĩwe tũinamagĩrĩra na tũkamwĩta baba na tũkamwĩta Ngai witũ ndaria kĩrathimo kũrĩ timu ĩno ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa Theophilus TV na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ndaria kĩrathimo kũrĩ Reverend Rachel wa Ngarĩ nĩ tondũ wa meciria maya oimĩte namo akamagaĩra Pastor Monica Nyambura Ngai wakwa mwathani wakwa nake akamaiyũkia na tondũ wa ũtugi waku magĩtungata na wĩra ũrĩa mekũruta nĩ waku mũrĩithi mwega ndaria ũtugi waku ũmerekere kiugo gĩaku kĩmatongorie na mĩguĩ ya mbara ĩngĩgaikio na kũrĩo mwathani ũkamĩhũndũra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho semeni amen Ngai amũrathime na mũikare thĩ nĩkĩ mũnyitĩte na guoko nĩkĩ mũnyitĩte na guoko andũ a Ngai mũtikĩrehe sadaka kĩrĩa mũndũ anyitĩte na guoko ndakĩagia harĩa kĩagi tũtigaĩte mathandũkũ no nĩ magae nĩ Kariuki ikio harĩa ũgũikia nĩ mekwandĩkwo ici nĩ ngatho ngũcoke kumba hĩndĩ tire waigire mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na
Gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathi. Ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩtuĩka kĩ? Wakĩria na ndagĩka ithatũ ũtaingĩrĩte kĩgongona-inĩ 6:03 tũgatindĩ ũkĩrũgama mathabahu-inĩ. Sawa sawa, nĩ ũndũ wa kũ-maintain uge ũrĩa ugĩtwo. Sawa sawa, nĩtũiguanĩra. Na andũ a Njathaini rĩrĩa tũgũkorwo twĩ gũkũ mũgakinyaga tene, nĩ tondũ wa gwaka, nĩ tondũ wa kũhoya, nĩ tondũ wa kũina na gwaka ngoro cia andũ arĩa Ngai witũ atũnengerete. Mwathani arogocwo. Sunday tugakorwo Kawangware. Please, tiga timu ĩno itũ tũrĩthiaga nayo na Pastor Monica nĩ tondũ wa kũ-organize agacoka Gĩthũrai 44. Wakorwo wĩ wa Njathaini hurũka kũ, tondũ no tũgũka. Wakorwo wĩ wa Gĩthũrai 44 hurũka kũ, Gĩthũrai 44. Sunday ĩrĩa twathoma Njathaini ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo thĩinĩ wa ĩrĩa twathoma Kawangware, kiumia kĩu kĩngĩ kĩrũmĩrĩire tũkorwo twĩ Gĩthũrai 44. Na mahoya maitũ ma mweri 5 marĩ okĩ? Marĩ okĩ? Marĩ o Kawangware. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Gĩai na thayũ wa Ngai, gĩai na hinya wa Ngai, gĩai na wega wa Ngai, mũtoranĩrio nĩ Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega o ũguo, tondũ Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkũhe kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ na wetĩkĩra gũka nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai, nĩgetha mũgambo wa Ngai ũgũcenjie na ũkũgarũre na ũgũtũrie muoyo. Koguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma tha na ma ũtugi nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ageni aitũ, Ngai amwĩke maũndũ ma ũtugi arĩa mokĩte ũmũthĩ na arĩa macokete kĩgongona-inĩ, tondũ mekuo macokete kĩgongona-inĩ. Nĩ twarĩtie Theophilus Njathaini na tũkĩrĩkanĩra mũndũ athioke na mũndũ, na tũkĩririkana arĩa twanatungata nao, na tũkĩrana tũmagĩre na meciria na arĩa tũĩ tũmarĩrie nĩgetha moke. Koguo arĩa macokete nĩ ndĩramona. Ngai witũ amwĩke wega. Ũkai tũtungate, ũkai tũthiĩ rũgendo rũrũ, ũkai tũrutĩre Ngai witũ wĩra, tondũ kĩheo nĩ muoyo na nĩ agatũhe muoyo twatorania. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Angĩ nĩ ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, Murata wa Ngai.